Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyaura mwena wa Nyaribari Chache kaunti-inĩ ya Kisii, Kagwe augĩte atĩ oro ta ũrĩa mabũrũri mangĩ mahingĩrĩirie agendi kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika kũgena mabũrũri-inĩ macio, makinya macio nomo bũrũri wa Kenya ũkũrũmĩrĩra gũtigĩrĩra ageni arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahetwo njanjo ĩyo ya kwĩgitĩra na kwaga ũguo matikũheo mweke. Na nchi zingine za nje zinasema ukitaka kutoka Kenya kwenda Ulaya ni lazima unakuwa na chanjo. Wale wako Ulaya, hata wazungu wakitaka kuja Kenya hii yetu, kwa sababu hao wanatulazimisha sisi tuchanjwe twende kwao. Hata hao kutoka kwao ni lazima wachanjwe ndio waje hapa. Gũkĩrĩ ũguo no athiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ atongoria a kĩũteti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũhinyĩrĩria akenya kwĩgitĩra na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na njĩra ya gũthingatithia mawatho na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kwaga gũkuhanĩrĩria, gwĩkĩra mask o ũndũ ũmwe na gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda. Let us make every occasion occasion ya chanjo. Kwa hivyo, na ndio sababu Kenya itaendelea. Hatutaki kuanza kufunga maofisi, kuanza kufunga bar, kuanza kufunga restaurant, kuanza kufunga makanisa ati kwa sababu watu hawajapata chanjo. Atongoria arĩa manyitanĩire na minista ũyũ igongona-inĩ rĩu hamwe nao mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩwe Aida Odinga mahinyĩrĩirie anyiti itemi gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia motungata ma bata na makĩria megiĩ gĩthomo itemi-inĩ rĩa gũthondeka mũthingi mwega wa njiarwa cia matukũ ma rũciũ. We want many schools to be built in our areas so that the children don't walk long distances to get to school. And that is why it is necessary or important that we get schools almost in every village. Education is an equalizer. And if you do not give enough and adequate education to the people, then you have a lost generation. Matiang'i, you started the CBC curriculum. It is competency based. Hawa watoto kama watakuwa competency based, they have to be given a multipurpose hall where they can do their music, where they can nurture their art talent. The fields must be there for the athletics and the sports want to engage in sports. So that was the vision. Atongoria acio makinyĩrĩirie kuga atĩ nĩ meheanĩte kũnyita mbaru thirikari makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2022 nĩguo gũtigĩrĩra igekwo na waragania na thayũ. We are prepared, we are determined. Jamii ya Mkisii hatujamalizana na mzee Raila. Mzee Raila akafungwa, ametumikia nchi hii, amejaribu kubadilisha maisha. Kwa shughuli ambayo tuko nayo mbele, nataka niwakuhakikishie kwamba sisi tutatembea pamoja. And one of those people who I know who sent me to say hello to you in a big way is none other than Raila Amolo Odinga. From what I know of him, he can change the outlook of this country in 5 years. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.